Nĩ mahoya mao mwaka marĩa ma kiama gĩa COTU marĩa mahanĩkaga mbere ya gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 2 mweri wa 5. Na haha niho mwandiki munene wa COTU Francis Atwoli oire kanya ga kuga matigwĩtĩkĩra kiama kĩu na kiama kĩa andĩkani FKE marutwo mbundi-ini ya NSSF na NHIF ta ũrĩa kwandĩkithĩtio. We are Kenyans. The best price Atwoli can offer at this age is my own life. In defense of our poor workers' money is my own life. Is my own life. Akehutia shigĩrũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ho harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti cia aruti a wĩra thirikari iria icũngĩrĩirie migomo mĩingĩ kũhanĩka. Atwoli nioririe thirikari kũhĩtũkĩra Minista wa aruti a wĩra gũtigĩrĩra kĩhonia kĩa naihenya nĩkĩoneka nĩguo migomo ĩrĩa ĩkoragwo kuo ĩninwo. When workers are not in a position to buy services and goods, there is no any government that can spur economic growth, create employment when these workers don't have money. There must be circulation of money in their pockets. Handũ-inĩ hake Minista wa aruti a wĩra Ekuru Yatani neugire thirikari nĩ ĩharĩirie kũranĩria na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ũndũ arenda ũkinyanĩrio na maũndũ macio mothe no nginyanagia mekĩke kĩwatho. Kama kuna mambo ambao which is in contradiction with the constitution, ni lazima tufikirie namna ambao tunaweza kubadilisha kutumia ile mbinu ya sheria, kutumia mbinu ya parliament. Na parliament ikiwa wakilishi ya wananchi wataangalia wakiona pengine badilishwe ni jukumu lao. Oho Yatani nioririe ciama cia aruti a wĩra gwĩtĩkĩra kũgĩa na njĩra njigĩrĩrĩku cia kwaranĩria na thirikari hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thĩna no ti migomo ta iria ĩkoragwo kuo, akiuga thirikari nĩ yugĩte ĩyo tio njĩra nginyĩrĩku harĩ gwetha kĩhonia o gĩothe. Tumeanza kurasa mpya ya mapatano na mashirikiano hasa baina ya viongozi ambao pengine walikuwa wametofautiana. Sasa tuko na nafasi muhimu zaidi wakati huu kujenga nchi na kujenga uchumi ambao itapatia nafasi wafanyikazi wetu. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte na rĩhanĩkaga o mwaka harĩ gũcokia ngatho mbere ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Labour Day ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũki wa Ng'ang'a.